tuge nĩ twendaine twĩ mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya tũmamenyithie ti therũ tuohithanio nĩ wendo nginya tene nginya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa mumunyano na ndũgetigĩre ũhĩmbĩrie ũcoke ũnyinie ngemicugwo nĩ nyakĩnyua tũgĩkũngũĩre mũthenya ũyũ wewi wakwa wa maica hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa managĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa metiragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa Yes! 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 In! Rĩu gũkũ warehwo nĩ Yopay. Yes! Ndĩrenda ũthome haha, thoma haha. Yes. Ewe. Bas. Ruge na trade out. Ru muhingurire riu. Ngũkwenda. Haya. Ndeithie ngari. Mũnengere cebi. Ĩni. Ũcio etagwo Devi wao kwa A+ Motors. Nĩwe wendia ngari ĩno. Ru ngwenda trade out. Ũmũhingũrire haha aikarire u hau ũguo. Ĩĩ. Ruona rĩtwarithagiria. You are new bay. Remi. Leo you are ũhingũre you are new bay. Ya. Eni. Omanyuru. Wow, ginaona kwa utabaruni tunaona hizi. Utagisi kio. Na ndiye tumetengeneza na nguvu. Kumya kinyanga kia naga breji ya. Rokia mama. Hai, bea ina. Kwa nini si kama ile yangu? Ya. Ya, taika udah kabel udah hari ya. Nyamũrĩra igũra na hau ndĩmĩkĩra nyamũno. Bulta. Thĩna wa andũ aya nĩ ũmwe.
Yani ugurirwo ngari ucoke uria atiriri niki mutananjekera full tank no riri ndungikihe ugitumira atia ngari itari maguta no nginya mwikire full tank yes rĩu twauma haha tũthiĩ maguta-inĩ na mũihũre we yakorwo andũ ithuĩ ngari ihana atĩa rĩrĩ ũguo wĩtagwo kwa A+ Motors ũraigua atĩa wĩ nĩ kamera rĩu agũcoka rĩbathi he ũndũ ũmwe ndĩronire wĩgiĩ kambuni ĩno ya mũrata wakwa mwangi wa A+ Motors ndĩrona wega atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ rĩ nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kuoya andũ methĩ akamokĩria ariko ti atĩ ndĩrakĩrĩhire taci ngabahũkĩra madũgakĩrĩrwo ningĩ ndĩrakwĩra ndĩna karũni mũndũ mwagĩrĩra waria ũrĩa kũrĩ ũbataraga kũrutwo mbeca nini ũgeka atĩa ũkarengerwo ngari ũguo nilifanya hivyo juu ya kuona tunasumbuana juu ya gari moja na gari ile peke yako ngoria atiriri thaici ũraigua atĩa ũkoreirwo ngari njerũ he mũcibi atware tũigue na thaici ngoria atiriri rĩu thabarĩ ya mbere nĩkũ nĩ gĩcagi ũgũtĩmĩra gĩcagi kana ũramba gũtĩmĩra kanitha-inĩ he nyambe horo mũtungatĩri ũndũ ũcio amĩrathime Cũcũ nĩwe ũndathimagĩra indo ciakwa. Cũcũ nĩwe gũcoka rathime ũguo ũgũtũrĩtĩmĩra he mũtungatĩri ũcoke tĩmĩra gwĩ cũcũ gwĩ cũcũ nĩkũ Nyĩrĩ rĩu nyamũ ndĩraihũria maguta twaigua ĩrĩtĩmĩra Nyĩrĩ ona kambuni ĩno ndingĩgũra ngari gũkũ makũnjihũrĩria ũguo gũkũ kwa A+ Motors no kuo tũrĩihũrĩrio maguta kabanjarie nao akĩhara mũndũ wa ngai kwega ũguo kwa A+ Motors ũkũgũra ngari na ũihũrio itangi maguta ũguo kaba kwa A+ Motors ũgakorwo wĩ chonjo nĩgetha maũndũ magakorwo wega haya twara ngari nĩũrona mbere rĩu hihi ũguo twaruta ũguo very nice. At least stay on a Valentine kama hii by the way. Ulikuwa na expect? Sikuwa na expect kitu kaa hii. By the way nilikuwa nasema tumeenda Naivas. Cause kuna kitu nilikuwa nataka. This is a major surprise. Na Daudi wa Chris Degio muno ni kwirutira. Ini big sacrifice. Kona mundu rako gwira ngari ri. Ndamenya. Tiraivi. I make sure logbook ni andikwo ritwa riakwa. Hau nego insist. But najua is a good guy. Ni mundu ndihokete. Yes. Umuthi ari muthenya wa Valentine's ugira Daudi atia? Kai nampenda sana and thank you so much for the sacrifice. Nitumete kuraihu muno nake. Na nijoe mano marihi maria Ngai aratuonia no ni aguturiha. After a long battle, after so many things we have been through together, nitona Ngai no aratwikira maundu mega. So namu appreciate sana na tutaenda mbali. Yes. Thank you so much. Namurekere uthie Valentine. Ndio kanda gitwaro hando after this. Ndukiume riu nigatha uthithiuruke ruga kari ukione wega riu nja. Very nice. Ona kinya kaguru ni keru. Ni keru shwa. Ni keru. Matiguthiranga. Yaka ndiracenjia. Ukari ndirakuhurithia malaona. ũhũrithĩria mũtumia maraũ Reke ndĩmũhũrithie malaona. Nĩ ndio wagũra ngari. Rĩu na nĩ ndiende wa kũmuonia kũmũhũrithia malaona. Alafu kwa nini unajua kala? Kwa nini wewe unaona iko chonjo kwa kabisa. kwenda tukuranĩre ngari rĩngĩ oya nĩ marandeithia
kia o surprise mutumia waku na ngari niki gitumi kia mbere Ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ gĩtũmi gĩa kwenda kũmũsurprise na ngari rĩ andũ a family nĩma kila mũndũ rĩ akoragwo na mawĩra make ena mĩhang'o yake nĩakoragwo arũgamĩrĩire timu ĩtagwo Ezra Christian nĩakoragwo na mĩhang'o mĩingĩ no mwendia wa thimũ watara thimũ njega nĩegũkũrehera ũguo mau nĩmo mawĩra marĩa arutaga niĩ na niĩ ndikĩrĩ wĩini-inĩ na interview iria ingĩkaga thĩinĩ wa YouTube ya Daudi wa Kristo mawĩra mangĩ ma gũkĩendia mĩgũnda nĩngĩendagia mĩgũnda na kambuni ĩno ya mwaki wa rĩu koguo nĩ ikoragwo ndĩ busy ona niĩ twakorwo nĩ tũrakĩgianĩra ngari mũno ũndũ ũngĩtũma kĩrĩa gĩothe ingĩkorwo nakĩo nĩkĩo ingĩenda kũhe mwendwa wakwa anjũire ndĩna thĩna by the way sikwa ata tũranina mĩaka ĩtatũ tũgĩrĩte thĩinĩ wa Facebook na na tugakorwo nĩ tũgereire maũndũ-inĩ maingĩ mũno na Ngai akamũteithia mwenyewe koguo rĩ nokĩo ingĩgeria ũrĩa wothe ingĩka ũndũ ũrĩa wothe ingĩka mwega ndĩmũkenie na ũndũ ũngĩ kũgegania mũtumia ngenetie na ũgakenia nginya Ngai ruwe nawe tondũ nĩwona nĩ wa surprise reke na rĩu nawe ruwe nawe ũkwĩra Daudi atĩa weka wĩ mũrehe we ũtũrithie ciugo niĩ no nginya nĩgetha nginya andũ mamenye we ũkuga atĩa yes Nĩ ũrĩa kuga rĩ, I'm so happy by the way. Ũrĩa ndĩkiuga rĩ, I'm so happy, very excited. Ngĩndona mũndũ particular in my life. Na nĩndĩra appreciate you so much. I don't take it for granted. Kũrĩ mũndũ na kũnja angiuga angĩambai affiliate. No niĩ I appreciate for you. Ndona nĩwakinya mĩthĩra ina nĩkĩrĩ kĩmwendithĩria rĩ ta mũbenjeri nĩ mũtũrani na wendo ũcio Ngai atũme wongerereke na wongerereke na rĩu hĩndĩ ĩyo wengĩ-rĩ weciria nĩ macini twatũini haya twambia na hapa rĩu tũrathiĩ tũthiĩte hĩndĩ ĩyo wengĩ niĩ no nyende kũmũpromise macini ndĩmũpromise Ngai atũteithie o gũkũ twarĩkia kũrĩha ngari gaka-rĩ tũneo kĩaha gũkũ kwa Macao Plus tũrĩhage o kahora twarĩkia gũkĩrĩha-rĩ twambatie kanyũmba gũgĩake ũkamũsurprise na mũciĩ Amen to that. Yes. rĩu-rĩ Thank you so much. ngari wamona Alafu acagũra o karĩa nyendete.